Nĩũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thutha wa igongona rĩa mathiko ma Rerian Gachagua, munini wa President William Ruto na mbũtũ ya Kenya Kwanza marainĩkĩrĩire kana marakĩranirie nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa maranyitirwo ũgeni-inĩ mũmbunge Moses Kuria na kĩama kĩrĩa atongoragia gĩa chama cha kazi. Ona gũkũ mwena ũcio Ruto no arathire na mbere na gũtetera itua rĩake rĩa kwamũra mũmbunge Rigathi wa Gachagua gũtuĩka munini wake, akiuga atĩ Rigathi arĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri na kũrurumũkia biacara na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũrĩngĩti wa nduma ũtanahumbĩra ũtheri mũthenya wa Jumaine, munini wa President William Ruto na mbũtũ ya Kenya Kwanza macemanĩtie na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩyo kĩharo-inĩ gĩa taũni ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kiambu Muriega, andũ aitũ Muriega, mwathani agocwo, Ngai no mwega. Ruto agĩkinyia Gatũndũ na ndũmĩrĩri kũrĩ arũmĩrĩri ake thikũ igĩrĩ tu thutha wa kwamũra mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua gũtuĩka munini wake. Na tumemwambia kazi yake ya kwanza ni kupanga mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi ndio itabadilisha maisha ya Wakenya wote. Tayari amempatia ndugu yetu Rigathi Gachagua kuongoza timu ya kuangalia uchumi ya Kenya itabadilishwa na kuinuliwa namna gani. Mbũtũ ya Kenya Kwanza ikiuga itanya rĩayo nĩ kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri ũrĩa ũthingithĩtie na kũritũhĩra mũkenya mũhuko, magĩũkĩrĩra ang'etheri ao atĩ o marenda tu o gũcenjia gatiba na gwĩturĩra iturwa cia wathani. Agenda yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. Agenda yetu ya pili ni kupanga biashara yenu. Weka pesa milioni 200 kila constituency ya kusaidia wafanyabiashara wa chini katika ile mpango yetu ya bottom up. Mpango ya bottom wa Kenya kona zote, hata hapa Gatũndũ na Kiambu tunalia uchumi. Tunalia uchumi ama hatulii? Ati wamesema agenda yao ya kwanza ni kubadilisha katiba, kuongeza vyeo ya viongozi, ati kuongeza mamlaka ya rais. Atongoria ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩũria mũingĩ wa Gatũndũ ũgathura Ruto ombe thirikari ya gatano ya bũrũri. Shida yetu ni uchumi na hali mbaya ya maisha, si ni kweli? Rais wetu ni mmoja, anaitwa William Samoei Ruto. Nyinyi ni watu wa makamu wa rais wakiwa na Rigathi Gachagua, hebu nione mikono ya makamu wa rais. Nimeona rais wa gatano etagwo atia na nĩ wega kũririkana atĩ he mũndũ watwarĩire kamũgogo tũkĩringa kateguo, na mũndũ agũthukĩra kĩondo ndũngĩcokia kĩondo gwake gĩtarĩ kanyamũ. Tamakate ndĩraiguĩte atĩ Kiambu nĩ kwa Azimio, koguo nĩ maheni. Kwenye mwana UDA hata kule Nyandarua noguo turauga gĩtĩgia kĩa president nĩ kĩa William Samoei Ruto. Mwangi Secondary School iri gũtigarĩte thikũ 43 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, njata nĩrĩkĩtie kũigĩrĩrwo nĩ ateti, na rĩu ũigĩrĩrĩki ũrĩ na Akenya gũtuithania na gũtharia njata ĩno tariki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na cianda thaa 3 cia rũcinĩ. Peter Maina wa harĩa Builders geithĩka mũno, Njoroge Kĩbai, mũndũ gwĩtwo Kawara the Woodpecker, Charity Jerry, mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Mũthiru, mũndũ gwĩtwo Gĩcuru wa Raini, Joel Gioko, Peris Mũita, wĩkũrĩa Kariobangi South, Beatrice Karis geithĩka mũno, Rose Kari onawe geithĩkĩrwo hau, na mũndũ gwĩtwo Mĩrĩngũgĩ wĩkũrĩa Kamwangi Gatũndũ North, asante sana. Beti Mũturi wĩ harĩa Tororo Iro, na mũndũ gwĩtwo Lois Mũirũrĩ wĩkũrĩa Gĩthũrai gĩa 45, na gĩoka Gĩthũrai gĩa 45 nĩ mũracokeirio thitima tondũ ndĩraigua kũgũtira na thitima. Ruth Karani geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Beti Mũturi, mũndũ gwĩtwo
Ruth Karani na Alex wa Jamii Pishori geithika muno, Peter Joki geithika wikuria Nanyuki na Dorcas Mash onawe geithikira hau. Haya, ingethie haria handu hegwitwo Kawaru ni nguona mundu gwitwo Jeanette Gatehi geithika muno, na uraigo geithirio maitu wanyu munini kuria kundu gwitagwo Hiriga, na your sister, dear sister etagwo Jacqueline Jerry Enyahururu Graceland Schools. Yani wega muno mundu gwitwo Jeanette. Haya, mundu gwitwo uraiga Jehova ni mwega na ni atwarahura ni wa Monica wa Kariobangi South. Mundu gwitwo Mama Ian kuma Kilgoris araigario mitambo-ini ngige wa Kenya itigeithika muno no raigo geithirio CEO wa Tana mundu gwitwo Philip Gicuki ari Nyeri Town. Haya, Jerry wa ujigeithika muno ni ndakuona uri rauga asante sana. Mwishike wa kuria Kiura geithika muno urajira urenda ugeithirio Kamau no kaiga andu acio marahuke mutumia waku ni nyina wa Mwishike ithe wa Njenga ndogi mamwitaga OCS na mutumia wake me Kiura Estate na Cristiano the St Luke's Kabazi Church na marahuke wega na merorere Inoro TV. Reke nginya hau nigetha nake Kamau ahutia andu maigana ona coke tugithie ngathiti-ini. Good, thank you. Yes. Gikeno kiri ngoro. Mundu gwitwo Keva akamwangia rauga ati ni ngatho kwenda ucokeria Inoro rucini tondu twauga ni twiguagwo na agatucokeria ngatho ni twiriga kwaria cia barabara ya kwao na ni ciakinyire ni ciaigwikire na ni kwahingire uria andu amwendo ucio mendaga. He muthuri ucokete kundumira message muno rucini na ndacithoma ngone mundu mukenu. Tondu taru egutura tumugeithie na tugeithie Mrs Mwea wakiwa ya Mugwe kuria Mugoiri ya Mugoiri na we mwenye wetagwo Engineer Theuri Mwea ari kuria Marurui. Thank you muno. Ni turerwo haha ni mundu gwitwo Zack Maina ari kuria Juja aratwita andu a nguvu atigeithikai andu a nguvu. Ntwageithika ate twe wase wa nguvu tumesalimika wase twe wase kwe wase na wase ugitomse ndurumetwo arauga atiriri mundu uri othia agibatithagia Kalonzo Musyoka tumaritwo atungiri ni abatie kuheo ngarenwa ni mahoni make macio. Ucio ngi ni mungai wa Dafa aikaraga kure Mombasa kundu gwitagwo Boboruru ndakoragwo na uru no ngeithi na agatuhoera muthenya mwega uyurite irathimo cia Ngai. Dero tugeithie wife Gladys Jerry ni Humphrey Mwangi baba Mario ni kuma Keno na rauga riu ni hindi siasa cia climax. Turekeria hau twambe tukirie tugicokeria tukorora maria mari ngathiti-ini tondu ni maundu maingi muno me ngathiti-ini muthenya wa umuthi ndugathie haraya ni turacokeria na ngathiti na ni cieri Daily Nation na The Standard na reke nguire kwagirite muno. Introducing a new way to